Gĩikaro gĩkĩ na mathako maya ma arimũ a ECD kuma wodi-inĩ ya Olkeri Kajiado ya Rũgongo marĩa maraharĩrĩirio mwena wa Nacepa marongoreirie kũmahe mathomo megemainie na ũmenyereri wa meciria, na oho mathako maya makiuga nĩ makũmacanjamũra mĩĩrĩ. Ũmũthĩ mũno tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mental health, gĩtũmi nĩ atĩ arimũ na arĩa makoragwo environment-inĩ ya macukuru nĩ makoragwo na moritũ maingĩ mageragĩra, no rĩmwe nĩo matigagwo na mawĩra marĩa manene ta kũrora ciana, na kwao mũciĩ makoragwo matigĩte moritũ maingĩ, koguo makaga mũndũ ũngĩ korwo wa kũmarĩrĩria. Koguo nĩ tũronire nĩ wega tũbange workshop ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ twainũka tũrĩ andũ achangamũku, andũ maremenya na andũ makũhota kũcemania na maũritũ na kũmatoria, tondũ nĩ twathoma ũrĩa tũngĩhota gũikarania na anene aitũ na gũikarania na ciana na nginya mĩciĩ itũ. Koguo nĩ twamenya maũndũ maingĩ marĩa maratũmaga tũgerere atĩ no tũhote kũmatoria. Arimũ aya matarĩirie makoretwo meheanĩte kũrĩ ciana nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra mũthingi wa mathomo, kũrĩ amwe yao meriganagĩrwo na ũguo kuongerera mweke wa aingĩ kũgwatwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Twĩna mĩciĩ, ona arĩa matarĩ na mĩciĩ obviously he kũrĩa maumĩte, na ona tũngĩrora economy ya bũrũri ũrĩa thũkĩte, twĩ arimũ nĩ tũgũmĩirwo mũno, tũkĩmenyaga wega arimũ monaga mũcara o mũnini, no nĩ tũracokia ngatho tondũ Ngai nĩ egũtuonekanĩra. Morĩtie thirikari kũgerera kũrĩ Ministry ya Gĩthomo kũrũmbũiya arimũ a natharĩ, o ta ũrĩa makoragwo mekĩrĩire arutani arĩa angĩ. All our ECD managers embrace gũkorwo na mental health nĩ ũndũ wa aruti ao a wĩra, ona tigairwo na ithuĩ, onao enyewe no maragerera moritũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamatwarĩra moritũ maitũ-rĩ, onao makoragwo mahana ta ithuĩ. Koguo mũthenya ũgĩkinya hwaĩ-inĩ inyuothe mũrahũrana mĩtwe, koguo no nginya tũkoragwo tũkĩgerera maũndũ-inĩ seminar ta ici nĩgetha tũkahota gũthiĩ na mbere na kũ-deliver kũrĩ ciana iria tũnengeretwo nĩ aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nacepa Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ.